Gĩikaro-inĩ kĩa gũtũngania meciria na Akenya arĩa maikaraga Amerika mũhuro wa California taũni-inĩ ya Anaheim, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩetĩkĩrĩte thitango cia atĩ ndaragia mĩcemanio-inĩ ya ndundu ya mamĩnĩsta, akĩnyitĩrĩra atĩ acagũrire gũtuma kanua gake thutha wa gũtaũkĩrwo atĩ rungu rwa wathani wa President William Ruto, minista na maabitha angĩ anene thirikari-inĩ hatirĩ kĩndũ mangĩrahĩra o tiga ngari nene, mĩcara mĩtungu na wabici cia mĩgeka mĩtune, ĩndĩ wĩra na matua ma honge iria marũgamĩrĩire matuagĩrwo kũndũ kũngĩ. In fact, I heard the majority leader in Senate, Aaron Cheriot, saying that I never used to speak in cabinet. I stopped speaking because I realized this guy, even if you speak, he has already decided what will happen. So you are just wasting your time. So I'll just sit and not even listen because he has already decided what will happen. Angĩgathurwo gũtongoria bũrũri wa Kenya, Rigathi anyitĩrĩire atĩ akagacĩrithia rĩera rĩa ũruti wa wĩra, anyorokie wĩyathi wa kwaria na kwĩitũrũra mĩcemanio-inĩ yake, ũndũ ũmwe na gũkuruhania andũ othe ũtungata-inĩ na matũ-inĩ marĩa marahutia mũingĩ kuma gacũmbĩrĩ-inĩ ga thirikari nginya thĩ. So they had met her. I found working groups of young people. Nobody is a boss there. Everybody is allowed to be creative and to have initiative, and is discussed and agreed on. It was a very useful lesson for me. That given a chance to lead Kenya, I'll create such an environment even within cabinet, even among PSs. I just allow people to talk and be easy so that they are able to be creative and productive and they can be useful to the country. Rigathi anyitĩrĩire atĩ kũringana na ũrĩa President William Ruto ombanĩirwo nĩ Akenya gũtirĩ na njĩra ya rĩũrĩro, na orĩtie arũmĩrĩri ake matikaguoyohio nĩ ndũgũ gatagatĩ ga President William Ruto na Raila Odinga tondũ ndĩrĩ na umithio o wothe wa ũteti. So I saw Tinga the other day crying about cousins. He was crying in a funeral. Instead of mourning the late Phoebe Asio, he was mourning the loss of cousins from his grip. Because these cousins wamechanuka, and all the people of Kenya now are cousins opposed to abductions and extrajudicial killings, and they are all speaking the same language. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ, Rigathi nĩacemanĩtie na Anthony Buthia, ũmwe wa Kenya arĩa maguraririo itharĩkĩra-inĩ rĩa mwaki kanitha-inĩ wa Kiamba kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2008. Mũtongoria wa DCP anyitĩrĩire atĩ nĩehothete gũtigĩrĩra atĩ ngero ta icio citineyumĩria rĩngĩ Kenya, agĩtenderia bata wa Akenya kũrekwo matue matua mao hatarĩ kũhahũrwo gũtekũmakania kũrĩa marĩ. And most of my burns was because things were falling. And at one point I was down on the floor, but by the grace of God, I was able to survive. I was able to get outside the church. And we are saying never again shall we ever allow what happened in Kiamba and in the Rift Valley ever to happen again. Kenyans must be allowed to make their choices freely on who is to govern them, who is to lead them without any reprisals from anybody for whatever reason. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.